Thauti citũ rĩ njega tũrateithio nĩ mũini rũgĩkira ki tũngĩkirĩrwo hau piti yake harĩ rĩ thauti citũ itingĩkinya hau ona tempo rwĩmbo rwĩtagwo rũhĩa rwakwa Boniface Gĩcũrũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara niĩ njĩtagwo Bodi cia Gathaya Dennis ndagũca Jengoni wa Thũita ageithio nĩ rĩrĩ nĩ mandamu ho wĩtagwo mũthoni wa ndegwa wa kũrĩa the Dillons Hotel nĩnjũĩ nĩ ũyũ kũu Dillons harĩa barabara ya Thika Garissa yes ndahamenya a very nice place I was there very nice awesome with a tremendous pool na rũgama ho hĩndĩ ndathiaga kũndũ gũgwĩtwo Matu hau a stopover hahoreru mũno yani thank you so much Maina Gibbs anjeci ya theci rĩo kũ Maina Gibbs yuko sana gĩthũraikia 45 na kĩmageithie mũno jeci ya theci wasalimika sana he mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Kariũki wa Kĩhara wa kuma kũrĩa Kairi ka Macaria mũrĩmi mũnene mũno wa kahũa kũrĩa Gĩthii kĩa rĩa Kĩberũ ndũmire aranjĩra ũgeithie Ngoni no mwĩre nĩ mũngenagia mũno asante sana thank you na aranjĩra rĩrĩa mũkwambata kĩrĩa-inĩ mũnjĩre ina advance ndingĩremwo nĩ gũcinĩra kĩa manyama aigithie njigĩrĩre yes anjĩria kwao kahũa rĩ nĩ manjĩtie kuona improvement ya marĩhi oh yes yani that is a good move that is wonderful arĩmi kahũa thaa ici rĩ they have smiles yani anjĩra rĩrĩa mũkana gũkũ mũnjĩre njigĩrĩrithie kĩndũ harĩa kĩrĩa-inĩ tutapanga hiyo maneno kana mũgĩũke Kairi na Macharia yes tutanja leo aikaria kũrĩa Ndaracari no maraorio horo wĩgiĩ rĩrĩ na mũno ndũ MC wa othe ta Honorable Simon wa Karema na ngwĩciria by extension the county ya Governor Nyoro Ndaraca ya Murera wa Ndaracari ĩrĩa ũranjĩra ũhoro wayo last week yes mĩaka 3 rĩ kuma gũtuĩka nĩ yambĩrĩrio ndĩrĩ yarĩka mĩaka 3 3 years kaya kagũna kĩ they are still waiting mĩaka 3 Ndaraca 3 years kaya kagũna kĩ Ndaraca ĩyo nĩ ĩrorwo tondũ rĩrĩ mĩaka 3 project iria thirikari nene ĩkĩte na ikarĩkari hai they are many mĩaka 3 mwecimi wa Karema angalia hiyo watu yako nĩ marorerwo handũ hau yes tondũ kũndũ kũu nĩ kwaingĩhire andũ rĩu rĩrĩa gũikara andũ mena mĩciĩ ngĩtarũ gwatuĩkire establishment yes nĩ marorerwo handũ hau asante oh yes na niĩ weekend yo nathirire rĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Mara nĩ kũrĩa Laikipia nĩ ũrathiĩte kũndũ kũraihu kũndũ kũu gũtikwo gwĩ gũkuhĩ ti gũkuhĩ Olmoran yes na ndĩrathumwo nĩ aikari a Mara nĩ maranjĩra wathi kameme-inĩ uge gũkũ tũrenda bara to bara kũu nĩ njũĩ gũtirĩ yes na ndathiĩ mathaa macio ma Saturday afternoon rĩ kũndũ kũu nĩ kwaurire mbura mata na I almost abandoned the journey tondũ mbura kũu rĩ ũkiuma thũbiri ũkawega mũno ndwĩherĩka gwĩkĩra ũramire kuma na kũrĩa mũhotetwo goka nginya thũbiri no rĩu hahĩtũka thũbiri ramiathi kĩndũ kilomita 3 ĩthiaga rĩu ĩgathira ũkaingĩra a very rough road corrugation ya kisawasawa njũru rĩu gũgĩkiura nĩ nginya gũkiura ndũngĩmenya bara ĩha ndũngĩmenya tondũ bara ĩyo ti mark ona ti bara pase ũngĩona marona tarĩ rũĩ ruothe nĩ marorerwo ikaria cio kũu Olmoran manjĩre ũthiĩ uge kameme-inĩ ithu gũkũ Mara nĩ tũrenda tũthondekerwo bara nĩgetha ona irio citũ tũgũragĩrwo wega itigage kũgũrwo ta rũhiũ rũtuĩku that is absolutely correct ndũmĩrĩri nginywa ikaria kũrĩa Mara na ndĩro rĩu Mara nĩ rĩ mwena ũmwe nĩ Laikipia West na mwena ũngĩ nĩ Laikipia North rĩu ngwĩciria hagĩkoragwo na kwĩroranĩra gĩthemba kĩu mwena ũyũ nĩ Laikipia West mwena ũyũ nĩ Laikipia North no they really deserve a good road na bũrũri ũcio nĩ bũrũri wa irio that's agricultural rich land na andũ akũu mekĩo yes nĩ maheo infrastructure marahũkio nao marauga na mie ingĩtwarithio na mbere kuma harĩa yakinyire kuma ũkiuma na thũbiri gũkũ nĩ kũndũ tũngĩrĩma irio na igũrũ wega nĩ marorerwo yani ine yatumia marakoto mamuinira ya amuombokoi ya macokeia amuria atĩrĩrĩ mama Macharia yani ndũngĩnjĩra kũu tũrete mũcemanio ti gũkũ mũndũ igĩtuĩka ũrĩa twerwo
twari turarugama kuu Yeto inagira mutongoria uria woka. We tu naturo rarugama ku. Atano mamenye ritwa. Auga ni urarugama ri. Ithe to rwimbo kuigirira. Na cigamba mukuyo erari. Na coke wa igoti-ini. Urugera wira. Ai ni Ken Njora. Ndageitheka. Ken, ninyi. Yeah. Wanangarerio haha ni team Shanjamuka. Oh yes, of course, baby top mvoni wake Rouge. Oh yes. Na awadu wini mucambania wega tu. Yes, mucambania wega tu. Nyamisene eigweta. Mutabia wa mu na mihahi. Kizangila. Okurekanite ikiro cia kimabururi na ndoyo-ini cia icagi. Yes, ndoyo cia icagi. Thaa mũgwanja na ndagĩka 27 na ntoka na indo cia jesi mundu ranjira atiriri Cyrus Chege ranjira nyota icio cia njohi na kiriari wi handu renji-ini ukirora nyumba ri ni wonaga tukuniko tuthikite ta ngobia cia misumari misumari ya mabati ndiri goro ya ngobia ndiuma teno ya kawaida. Riu mundu nerema ni ku afford kugura misumari ya mabati ino i ngobia ukagura ya kawaida ekira nyo acio ni ciaga ri na ciumburi ona taska prince na Fanta cook crest stony na ihingo kwa cia marefe vijia rauga atiriri gwiki gikiari gia soda gietagwo wai kuwai riu wona imwe yandikitwo wai wethe riu kuwai umachithie tinimathiite nginya Meru mena wai bakererwo kwi kuwai yonekete Meru manyitithanie maikorwo nayo no wai yarehire regional integration. Yes, so ndungiguire mundu na Ikuru ena kuwahi na wina wahi wina kuwahi no wahi iraondekera Nyeri kaigua wahi ri wina mundu winayo gitunduti ni uguthie Kiendi. I tell you. Wai kuwai jirwa kubwa sizara uga oh my. People have memories. I tell you. The good old days. You know, remo mundu enda okwe kureswo memory agatuka excited makaririka wai kuwai ni wahi ri yakoragwo wahi na kandikwa amount I think ekandi wahi ya ngiri igana riu wethe mundu wina kuwahi yes muthondekaga coalition a task force DJ money Gatunda's finest ever. Muthoni wa twidake yani na muthoni wa digital muthoni is back. Ora ku muthoni rare ku muthoni munitho garake nerari karura kadidi no wega mundu wikirio kahuruka rimwe meciria ni manogaga ikundu ko ciana cikeni tuhoranagirio miji ni horo ucio tutiyuthuire ni ukawega muthi ni Friday tariki 3 mweri wa Disemba mwaka wa 2021. Oh yes. Ni Kwigangara Kenya si hade thai komishia Hawaii. Hatiri udoge. Nimesikia timu Shanjamuka huko Thika. And that was big and epic. I tell you. Wonderful. Kizangila mena wa Kirumba. Ni mena ginya mziki toero. Na ginya Section Entertainment yuma on the ground. Yes. Na ZJ Pasweli. Ni leo ni andu athika. Ni ndona ngani yake ama. Wima sana. Andu athika, thank you so much. Wira muthaka maruta magishanjamuka. Ni ginya ikaria kuu na kwiyumiria na kwenda kameme. Eni. Oh yes. Riu na ithu ni Kwigangara nginya ci handa
ngomi muthe ni Friday ni nyue ithuĩ tiguo tũtinaumirio nja gũtikire tũtigwo gũkũ twakĩrĩrie gĩtheri tũgĩtuagĩra ng'ombe na kũrora kori nĩ mũndũ ũmwe nĩ atigagwo mũciĩ wakĩrĩrie gĩtheri kwenda gwĩgacaũ gatikĩrigice na bataraitha yoka-rĩ twĩtane mũgũnda kwenda kũrokwo nĩ gũkamagwo na kwendwo mandĩkĩte iria kũu gũtingĩathirwo nĩ andũ othe. Hey, how are you? I am well. I'm well too. Ũmũthĩ nĩ wekĩra rĩu ya Dragon Master. Nĩ Friday. Ciĩtwo Dragon Master. Tũcio na thenema-inĩ cia Kung Fu. Atho ticira Friday ũguo ũguo. Cia Bolo Yang na Jean-Claude Van Damme. Yes. Na Bruce Lee. Bolo Yang nĩwe warĩ kara. Gũthũka. Na manjagia haro o harĩa macemanĩria. Kara hau hau. They were ha. You kill my mother. You take my father. I kill you. Ando tienda thene maitari haro. Tũrĩ ario horo ũcio TVT. Ida mathi maũthi atĩ magongona ma icagi-inĩ kĩratũ gĩa sport. Wapi? Utati. Ndiũgũcemania na ndoro uhehe no ngĩhĩtia kwanja kĩu kĩratũ ũtohoke maĩ-inĩ we. Yes. Ĩkĩ manyue wega ũthiaga ũkĩambagia ũkinyũkagia wacha gĩkorwo nĩ kĩrĩa gĩa sport gĩka matiri kĩhokaga na gacungi tati yes yawaitũgio nĩ maembe ma gwakwa ndona kĩmwe hau ngũcakithia ngui na kumfu nĩ njoroge ngare na mũkarara resires rwĩtagwo kũraihu nĩ kũũru kũraihu na kũraihu nĩ kũũru ngĩrĩ gwa kameme karo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo bodi cia Gathaya Dennis njĩtagwo section koni watho ita old school Thursday Kwigangara njegona wari thuri nginya njeri ũrĩa raina Mr. Miano Njogu akũria wena wa Kimbo na hau mbere yes ũgĩthiĩ junction yes ma sana yes nĩ ndona mũndũ wĩtagwo kaĩ ici ciakĩra nacio message haya tawara wa gĩkoni engineer task kuma kũrĩa Nakuru City yes iyo agio wagĩje nĩ wamboi wamboi ũrĩkũ amũtũri babu that beautiful girl no yes agaitheka buda na Pastor Sir James ri arauga tuko hapa mlima yote wapi mlima yote okay wa mlima yote ri aingĩ makĩrĩ mwena acia mũndũ ũrĩa wakiugire atigare mwena ũrĩa ũngĩ no ngaleria no wega andũ mahĩte ngima eguo nĩ tuona njĩra ciothe Gacerũ wa A+ Motors how are you arĩ okuo wega Gacerũ arĩ okuo mĩtoka no arendia mĩtoka no amĩcurĩtie mĩkũikũ harĩa Thika Road akuo na Safari Park nake agĩcuragio ũrĩa gũkĩgucĩrĩria mũndũ nĩguo gũthiaga no kĩo arĩte thoko ya nyanya rĩ iria irurĩte kũrura nĩcio ũbangaga haha mbere yeni ũngĩgĩa mũndũ ũrenda bunjĩka rĩ nĩekwagĩrwo thank you sana Papa Fredinga Mwaya nasema show nakuwa legit Terence wema sana thank you Prudent Karani Raure Adekelwati Kifadhila ya macho haifilisi nduka ajahuduka kwetu ni monja ya mama Naomi kama kuna kitu huwa haikosi ni chubi
At least CBC re mutaratara wa CBC re ne hinya mwana akoro totally clueless. Ndari hindi akirigo ni maundu mothe. Yes. I think we are tunaenda vizuri. Tunaenda vyema. Tichururu si ndondondo. Kama kalika do kwetu ni saa inabili ya kukama kuchota manji na ya kuchota brain za ng'ombe. Sahau tambu zako zote usiku wa leo. Forget your troubles tonight. The Outlaws. Wakameme kayo kamwe gitukiga garaje tago body chega thaya Dennis. Section goni wado ita good afternoon. Country Tuesday. Oh yes, easy like that. Gabo muno ndo wago tudikiriria no gatwandikira SMS kuhitukira 20014. Meme FM official. Fry sana. Santa. KCV 036F. Meka meme ine. Mburu wakuria thingira wa iregi. Na maine to batala. Yo wakuri. Hadio udugika. Yes. Ogeto saidiro iratabiri. Yes. Pete kiri kari. Eda ijaja na dakika 29. Kuria ndo makona bitterness iteheraga anu ethie tiganeiruo iyo ne andira ethie tiganeiruo those are two headliners serious ikue ogire mathima ne ngima na uge hamwe gatawe iya Rimusio mureda tukie munyuna waka Gimuno Billy Boy kana MC Billy Geshia daga ibeka gimuno lio horozio mena ya dhuria pefa progressive Muthuri, how are you sir? Koithiri muthuri Peter Mbuki gaitheke muno wa kuria mugoiri very good man. Kwigangara ni jetagwo body chega thaya Dennis Section goni wathoita tukinyeria thaa kenda cia miaraho nayo njogu wi haha uketwe ni ngari iriku icio ci auga gwika atia ciegemerio ciegemegera Randy Travis. And that way Randy Travis is not only a famed country musician but also a celebrated actor of the Hollywood blockbusters. Oh yes. Ni muna akiwa mithako ya Maendi wega ta wega Randy Travis. Wakameme kayo kamwe gitukigangara jetagwo body chega thaya Dennis Section goni wathoita thaa 8 na ndagika 22 Tuesday tariki 7 mweri wa Disemba mwaka wa 2021. Oh yes, Kwigangara. Ngi muno ndu wa gututhikiriria na ugatwandikira SMS kuhitukira 20014. Ona Kameme FM official mutambo-ini wa Facebook. Oh yes. Ai ndio muno ni riri ndaka wa matunda haria mire maraga iria na ya no mwira rucio akoya kiwi fruits igiri rucio mirema rucio namba ya nyinyi ithaka wa matunda mirema very good itundari uria kiwi ritira rai kamwe kauma igana kamwe tu gatunda kauma igana no gikorwo wina kanwe kari wega muno ni ugakiria kau Joel ri na Paul githijiri nimeokameria ta capsules gagatumukirenda wima sana uno goge wa leather jacket moja wima sana na mabeshte njedo goidi mone Karis Millionaire One Light View Academy kuria mihango ari okuo muthuri ucio murata wako ari okuo ithe wa Alvo
na jesi yothe ya mĩang'o kina Muchemi kina Badi kina John Kamoje ona Mutha wima sana Bazu Mutha wa 385 angi muno kihura uvara aga 385 ni oturi acokera ringi 385 akiru faya ngima ngimudora mwandiki wa Kameme kuria Nyandarua masana Mr. Moses Mba asanteni sana na yani rwimbo ruraigwo kabuhani kabutega tuka the polite one yes thengi muno Kariuki Lawrence kuma kuria Kanyanjara auga wima sana na Samixon Burwa ndugire kuma kuria Kendaruma na bebere ya etagwo lady mwari wa Kahindo oithia muno rwe kuria Kirungie ni Westlands kwa Matra Executive Menswear oithia muthuri ucio wanje KE muno na muno ni ahumbaga kiama anywhere ili bodo oh yeah asalimeke Alex Jami Pishorirai what you say Alex yani na wageithio kuma kuria Riyadh Middle East huko si Kenya si Kenya ni Manju yana huko Bali I tell you it's called the Far East kwa ligatuga ni na huko Bali ni huko Bali saba yako geithio kuma Riyadh yatago Shiro Mushongo kuma kuria Riyadh na uga tumugeithiria aciari ake me kuria Murang'a babo awetagwo Mr. Mushongo na mamu awetagwo Mombi wa Mushongo kuma kuria Murang'a wima sana